Nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa gũkoretwo na ihuhũkanio cia ũteti ica ikuhĩ. Ũmũthĩ wabici ya ũkinyanĩria thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ĩkiuga nĩ ĩnyitĩte marũa ma kuonania atĩ CEC wa andũ ethĩ Wanjirũ Njerũ nĩ atigĩte wĩra. Tarĩki 9 mweri ũyũ ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩ andĩkĩire Wanjirũ marũa akĩmũtetia atĩ nĩ akoretwo atekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndakoretwo agĩkinyanĩria tabarĩra cia kũguna andũ ethĩ kaũntĩ-inĩ ĩno. Rĩu mũrenenjeria gĩkũyũ kana gĩthũngũ? Mamwe ma maũndũ marĩa ngavana Anne Waigũrũ acukĩire Wanjirũ nĩ atĩ kĩganda gĩa Kaitheri gĩtikoretwo gĩkĩruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire na maumĩrĩra nĩ manyihu. Oho akauga nyũmba ya gũthaitĩra arĩa mahahamwo kĩmwĩrĩ ndĩahingũrirwo rĩrĩa yagĩrĩirwo, ũndũ ũrĩa Wanjirũ akararĩtie Waigũrũ akĩmũhe thikũ 7 gũcokia marũa macio. To seeing the GBVC center taking off and the programs there then helping even the sensitization of the community so that gender-based violence can actually be eliminated. Mwena wake Wanjirũ agĩtiga wĩra kũgerera marũa kũrĩ ngavana augĩte nĩ ararĩ mũruti wĩra na kĩo na kuga mamwe ma maũndũ marĩa aretĩĩra nĩ gũkorwo atĩ nĩ akĩte nyũmba ya ciana cia ndigwa hamwe na kwambĩrĩria kĩganda gĩa gũthondeka nguo na kuga mũbango wa Wezesha wa gũteithĩrĩria airĩtu nĩ ũkinyanĩirie hamwe na gwaka nyũmba ya gũthaitĩra arĩa mahahamwo kĩmwĩrĩ. Life is full of seasons and I think I'm marking the end of my 2-year season of public service. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo na ngarari ici. Kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kerĩ mwaka o ũyũ, CEC wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Agnes Gacoki nĩ atigire wĩra akiuga nĩ akoretwo na ihinda rĩritũ kũrutithania wĩra na ngavana wa igũrũ. Gũkinyĩria ũmũthĩ gũtirĩ na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.